Mbura nene iria irathi na mbere na guthandana guku bururi-ini irahete aikari a Nairobi mwihoko ati thina wa maĩ uria matuire mang'etheneire naguo waya guthira. No thina uyu nduguthiraga watira tondu kuringana na abithaa wa kambuni ya maĩ guku Nairobi Engineer Lucy Njambi, maĩ damu-ini ya Ndaka-ini matire marongerereka tondu gutire na mbura ya kuigana kuria njũĩ iria ihunagia demu ino ciumaga. Niguo ni kuraura na ni kuraura muno Nairobi Narok nginya cigakua nginya mbura gakua andu gakua ngari no moka guku wi ni murona nginya riũa rikuo umuthi koguo gutiraura guku Aberdares muno ni kuraura no gutiraura muno mbura iroka ti nyingi na nikio mbura iroka tutiramirekereria yothe ingera damu-ini tutirarekereria yothe turaruta kanini tondu twiritwo ati mwaka uyu mbura yahota kwaga gukinya haria itagwo nomo. Augite ni marageria uria mangihota kugetha maĩ kuma ihumo iria iheaga demu ino maĩ na niguo aikari a Nairobi matikage maĩ. Koguo no nginya twiharirie ati kungeka kura wega nitukona maĩ haha damu-ini makuhota kuhe andu a Nairobi nginya tukinye mweri wa November. Kuringana na kambuni ino aikari a Nairobi no meguthie na mbere na guthimirwo maĩ. Source ringi ya maĩ ni Chania ya Ndaka-ini. Maĩ ma Chania ni mabatite ti moru. Koguo nikio turahota haha riu maĩ maria maingĩra damu-ini tugeka atia tukamaiga nigetha tukorwo kugikinya November tukorwo twina maĩ bado damu-ini nigetha gukiura tutigakorwo hatigakinya handu ati Nairobi no yage maĩ. Riu aikari a Nairobi ni moritwo kuhuthira maĩ wega nginya riria tabarira iria menayo ya kugetha maĩ ikagacira. Ona thengia wa mbura nene iria ikoretwo ikiura icigo itiganite guothe bururi-ini, ithimi cia maĩ demu-ini ya Ndaka-ini itire iracokereria na maabithaa a kambuni ya maĩ Nairobi maugite aikari a Nairobi no meguthie na mbere na gutinirio maĩ nginyagia demu ino igie na ihinda ria gucokereria maĩ ithimi iria ciagiriire. Ngiribotera Inooro TV kuma Ndaka-ini damu, ritwa riakwa ni Jane Wambui wa Mwangi.